orgasm na njira huthu muno ri ni ihinda riria rikinyagira ukarekereria muscles ciaku ciothe ukiendaga kwi imwe ikoragwo iria consciously ukiendaga cika relax no tekwenda kwenge ukaga kauga Jehova ni ni uyu njokite thini wari twaru rikorwo rigicenjeria andu miturire ona ndungimenya utopia he mutumia twiragwo atiriri mutumia alastaga 13 to 51 seconds 51 ni hakuhi ndagika ngima 13 seconds to 51 seconds ndio ndari guku ndari ku athire ekore Madagascar riga njuraga saitani agena ndararia aikarite ugo kora ni athire so othore kuringanaga na riri kuringanaga na mundu maundu mari aikorwo i muhonoku nouge oh my Jesus God I love you so much riu aikorwo wi andu aria ringi mwendete iruiga saitani ngoma njuraga odi Fede kwirire citagwo multi orgasm na ni turathie ho ugigia imwe igire ithatu inya cio ugithirire hinya no muscles cithiraga fiu angi ni ku vibrate hi karoga ogi ndarahota kwaria no hi ndarahota ikoro uguo tu ni aigua takuire depending haya hengi yumaga handu hetagwo G spot ugacafika ugakoke hithite handu na hau thiini na kau riria wakamenya riu ni uiguaga mbu na thande na ndokaya na ndu icio the na ke au ni ho mutamburaga ukauga ni we munene wakwa mwathi wakwa ikorio kwenda nani hengi matua nginya matokageria undorera mata ukaigua mata ni mathirire maithori ringi ni maitikire ni haratigaga njuraga ngai ogana ndararia akirite uguo tu ni athire ni akurire maitho ni athire ya G spot uiguaga yamba ta mutwe gacoka ringi uraigua kindu wahinguka kuma thi nginya kuguru haya iwe ngira hingura mugongo iwe ngihinguraga na guku thi kwi mundu giaga multiple orgasms kwi ungigia squirting iwe ngugiraga akaita mai makaingia magabaga getaga ga fountain no hindi maraima ko maumaga ona ku thina matikome mathugumo andu ingi macege ni guthuguma ti mathugumo ni mai ni ki discharge kiaga kihana mai uguo na wathuri ingire na no nyende hindi ararekereria uguo araigua atia ngai mudurume yukaga pa na thutha wa in between mutumia no age orgasm ithatu mudurume atari aragiona imwe angikorwo well prepared ithatu citagwo multi orgasms atake twabu tukehe mudurume nigetha tuthihe mutumia ri mudurume ri akinya hau reactaga atia riu well kwe o mundu akiri ruria reactaga ndio kwina aria makiugaga mbu kwera ngai ndakoraithia ugikorwo uterekereire mundu waku ta makandungigia orgasm na ndukagea no ngithio tungane na mundu ria werekereria Jesus we boiga atiriri thande ngai iga njuraga ngai ndutige okagerikio okaremwo tondu ni werekereria he mundu ucio so orgasm ya mutumia ndauga atiriri ithia through process you need to be very very patient haya ukiamina ni oro ndatara ri jagadi mutumia orgasm ya mutumia ri nao ngikwarire ruta mutumia ni ignitago ni maundu different kwi iria ikoragwo ignitetwo ni clitoris ni itagwo diuria itagwo na gikuyu no iniri nerves ciacio iria ignitwo kuma that part rimwe no koreo haha njohero-ini by kuga iyo kahau ukaigwa association icio cia relax icio ukaigwa ha mugongo ni wa ukirekereria ndige kedio kotudekagiririo kwe Jesu ithe tongire abatuini no koina no haleluya Nindakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tafare itu ya ugima mwega wa mwiri ni jitongu wa Karaja MC mubui wa bare ya marigo ni mwihoko wakwa ni uthite na mbe ukorwo subscribe no ge share no ge comment na maita mingi ngwira go subscribe na go share gutiri kindu urarihio
iyo ni free nigetha guthi na mbere ukorwo gitunyitirira. Can you imagine the only way that you can support us ni go subscribe nigetha gutigira ni wathi na mbere ko kiamukira tafari iria turathi na mbere ko tuikurehera. Umuthi ni tukuharirie tafarira njega ya ugima mwega wa mwiri. Na maita maingi ngwiraga uhoro wigi ugima mwega wa mwiri no ni mukutari na kutamburukia na njira yerekereire no ni kuri andu ara mohigiriire na maundu ma ugima mwega wa mwiri. No mwe wao etagwo Caro your health coach kana Caro Amadasu. Tirakere toko tukitaria ndake muthenya umuthi twakunyitwo geni na ne tukwiraga twaragia ma ha tworagia ndeto uririe nigetha gutigia ni twagukinya na njira yerekereire. Iga ndu baragwita Caro Amadasu. Ni mwanduire Caro Amadasu. Riu reke gikwira andu baragwita hena mundu raigire ngugi nitukenagio muno ni inyuĩ mwina tata wa murio. Oh my God. Rira tata wa murio. Tikari to ndoro gitaragiria. Okay, no wega. Riu ni regega. Bethe ara kandu akaro awada suri. Tata wa murio. Tono ko ni muri wa thuiti maingi makeke. Bethe we ni hari difference ya murio na samam. Samari you taste. Oh. You taste. Murio ri ni kuigua. That's the difference. Makai maundu mali ukanyonia we. Riu karibu sana. Asante. Bathai guku tuli niko. Guku gwitagwo Paleo. Kuria mwena wa Thika Paleo Hotel and Spa. Na ni urakena thutha witu riu ngithaka na ni no gutofokana guku thutha. Na ni turakena muno ni tondu ni matu invitete guku ni hindi mara celebrate miaka 3 mariria manjiriirie na ni weekend ino yothe gukoretwo na celebrations koguo mundu angiuka gucerania ukora celebrations iria ciku na nikio magitwitire guku matuhe nginya no amina gacai kare twathondekirwo gacai ni kega muno na tu maica ni mega. By the way ni maundu mariku mundu angitungana magioka guku guku kwi maundu mega ni o wiki ni njukaga guku tondu wa mbere ni nyendete uhoro wa swimming muno ni kuri kindu gitagwo spa direciria no ko umuthi no gugutwara nguthiururukie ngutware spa kundu gukoragwo no rugari muingi gucinaga nigetha hingure gutaririe wega niki kiu kugu kwina spa ni gukiri na nyumba cia gukoma cia gendi kwina irio kwina kindu nginyua indo ciothe ciguku Paleo sina tukiria gukuthika tawo na twina indo cia kuria ha tata wa murio kite nginya ra murio haha ni tukiwa undu wothe no ni tuindo tuthaka twarikanire atiriri 5 senses no muhaka cihuthirwo na kindu kia mbere ni kiria wona taru ciragukenia ni tondu wori urona ci thaka koguo ni haha twambiririe na guthondeka senses ya guthakara ningi no hena iria cira taru gako ni karia kanungaga wega gaka ni gakununga wega gakanungia wega gwina kindu gia kuria ga chocolate kare no gure kega kau ni kega ni ona ici ni re karangenia ni riri ni no yandikitwo ashwagandha na gacoke kaigatiri enhances sexual health. Wow. Geithia mwirori tondu kirabo geithia. Mwirori wito twanjirie na ndeto kama kawaida. Ni njitagwo Caro your health coach na kama kawaida twina ngatho nyingi muno ni tondu ni ukoretwo ugitunyitirira. Ni turacokia ngatho muno ni tondu ni mukoretwo mugishare video citu na aratanyu cia maine cianyu kanitha-ini andu maratwandikira message magatuhe messages njega muno wonderful encouraging messages kwina angi maratuma ingi message we cigakirituha muno no hatikiri undu but we appreciate you we honor you and we value you ni tukenaga muno mwatuhe feedback muno andu a diaspora muno ni matugwicio tuku ni makibaga busy magagitwirorera andu a diaspora thank you muno all the support you're giving us ari othe makoretwo makinyandikira message magetia ici product angi magatuhura thimu kuria ciuria na wona mateithika ni by the way ni macokaga kuga thank you he undu umwe wa bata twikite kumaria twanjirie show ino Ngugi wa Karanja na no nyende gucokeria mwiroreri witu ngatho tukianjiriria thabari no ri kwina andu mokaga manjuria ciuria ngamera atiriri ni ndihagia consultation fee no ndigukurihia consultation fee ngwenda utumire gicunje kiigana na kwi mutumia uragiika he mutumia witagwo Milka tukoretwo tugiteithia wina cancer ena cervical cancer ena imwana igire na hindi atarari nginya na irio eroreria itu kwina omena ikuru mathiete kumuona kwina aria makoretwo makimutumira mbeca thank you muno thank you muno thank you ni tondu na gukorwo na
you know show ino tugakorwo tukiaraniria maundu ta maya so mwiroreri witu tukwendete tukwendete thank you tondu this support is so good and twamarikania ni turi na YouTube channel to Caro your health coach uthi haria YouTube Facebook Instagram Twitter Caro your health coach thengiu ni tondu ni mukoretwo mugi subscribe thengiu ni tondu ni mukoretwo mukiona video ciakwa angi maranjira nginya ni marakena tukoragwo na kana gakwa rimwe tukiact ku thiini tugathomithia nako thank you so much ndukariganirwo ni gu subscribe ndukariganirwo ni ona ku like tondu ogwo ngugia kwiraga support ile ungituhe ni ku view ku like ku comment na ku share that is wonderful so in fact can you imagine support ile iha yothe tungimitwara gwa Caro your health coach then we shall grow na tutotoka maundu mothe ni urahigirie 40,000 subscribers 40,000 subscribers tudiete 50,000 by this month tukinyie 50,000 na ni mutikejikirie sikinye 10 tuguthi tupandite uguo riu umuthi ri ona by the way kuna mundu ajirie Caro akoragwo econekaga tena mada soi mwana kagame iguru ngavera riu tondu batithe bagora thamo metari tutire turagenaga thamo meta kangithima no ni ndirecirwo rege invent karia tungithimaga uguo gekirwo uguo korwo makinyite ha koguo mathima marona ta ndinamo barora kuringana uria uraria ri ndaiko maundu macio mothe ni ngi turirehe mundu wakwa haha nigetha oke ataririe nigetha akiue kana maundu macio riu umuthi gwenda tuko tukiririo kindu gitagwo very very important muno na ndu ingi muno makoretwo magituria ciuria nyingi na ni John ukoretwo ukiuria ciuria nyingi muno kindu gitagwo orgasm niguo pronunciation yayo yes orgasm riu orgasm wino ri ni ndui what is it orgasm ndiageri gucaria kiugo gia gikuyu kingi suit uguo orgasm ni kuga atia no to hatire kiugo kimwe kimwe turire kendaririe wika nike gutuhe kiugo kimwe gathurumundu climax ndio kinyaniria hari uguo kau ndiko gathurumundu yes gathurumundu ka ihinda riria muronana kimwire na ngitira nikaingira gathurumundu ka ihinda riria muronana kimwire na niyo twitaga orgasm na orgasm na njira huthu muno ri ni ihinda riria rikinyagira ukarekereria muscles ciaku ciothe ukiendaga kwi imwe ikoragwo iria consciously ukiendaga sika relax kana utekwenda kwenge ukaga kauga Jehova ni ni uyu njokite thini wari twaru rikorwo rigicenjeria andu miturire so kwi iria yukaga ukimenya rimwe ni umenyaga no muhaka uria njugaga ni kurimira no muhaka prepare he maundu mari ungika tondu kwina andu matoire mena miaka mingi muno guku thi matoye orgasm ni kitu kwina andu matoye ni kitu ona tumia ingi na thuri ingi matiwi ni kiki gugu no ithwe arumeri ithwe ri twaingira hau uguo ri warekereria ri we uko sawa haya undu uria fani na tugithi na mbere na guthomithia ni atiriri ni mundurume no akinye orgasm na korwo ndanaita kindu do you know that is possible? I don't know yes to muhaka akorwo ni ejaculate nigetha kinye orgasm tondu orgasm ri ndenda ku define gwire atiriri ni ihinda riria thakame iceraga kuria uria ibatie gucera na kuria ibatie gucera nawe ni tondu ukarekereria hakiri warekereria hakiri muscles ciaku tondu twi muscles nyingi kuma kara kwi muscles nyingi kwi andu na kuringana na ihinda na kuringana na uria werekereria kwi mundu gia kuma kara ga kuguru ikamba togu igathi nginya mutwe gacokera ndio mwiri uraigua atia ona ndungimenya utopia he mutumia twiragwo atiriri mutumia alastaga 13 to 51 seconds 51 ni hakuhi ndagika ngima 13 seconds to 51 seconds ndio ndari guku ndari ku athire ekore Madagascar riga njuraga saitani agena ngidararia aikarite uguo kwa ni athire so othoro kuringanaga na riri kuringanaga na mundu maundu mari akorwo wi muhonoku no uge oh my Jesus God I love you so much riu akorwo wi andu aria ringi mendete iruiga saitani ngoma njuraga odi it depend na kira githiini waku na kiri ukoragwo hithite na kuu thiini ni kiumaga hindi no nduri we ukoragwo ni ugire oi ngai ugakiuga maria utaugaga by the way na kwira gwatiriri you risk especially akorwo wi mundurume na mpango wa kando na ni wendete mwiritu ucio ukirikiriria uguo no komwe na mutumia waku Jeni kusha
kuga ndiku uhoro niguo cio uhoro niguo tondu ni mandui yo riu hindi yo ikoragwo e undu na ikoragwo na stages nigetha tukinye orgasm ri kwina andu makoretwo magika research ni sikitwo research cia mithemba ona mbere tukinye stages ri the process ya gukinya hau ni iriku yes process riu icio ndicio stages actually gucita ukoragwo na excitement ni riri ni tuonana ndaigua ndakenio niwe ciega thakame yanjia gucera kuria kubatie riu he muthuri ri undu uria muthaka ni atekiga giake ni kirugamaga to thakame ni yacera yaruga mutumia tutingikiona but mutumia ni igua mutumia ndaigua weka undu uguo riu ambagia kuigua tarathigina araigua ngoro akaigua he na guku kiga giake ni kiambia gwika akaigua akaigua kenire akaigua hindi yo ihinda riu kuhana uguo ri ukoragwo ki release hormone ira twitaga oxytocin while na indo ingĩ citagwo endorphins yani tiwe nduri na control ni rona mundu wendete ndumenyaga nduri control nginya wa mwisi uiguaga tondu tiwe ni hormones icio cireka uguo wona cieka uguo yes ukaigua riu cikaga uguo cigathie cikambiriria kuhaririria njira he mutumia ri ciambagia na ku soften nyondo ciake nerves cia nyondo ciake nikio kwi andu methithi hindi yo niguo thithi wake ukaga guku na guku nikio he mundu ngihutia hindi yo akorwo tiga wana hindi yo ni preparation yo ni excitement haya excitement ya kinya ri he handu riu muthiaga riu no mugithie the next step mwakinya riu hau ni next step ringi hena oko hena kissing hena penetration riu hau naho mwiri ukambia kwira riu nitwambiririe gwika atia riu thina ukaga atiriri no gena excitement iyo na nilirona message iria turandikirwo ni andu ati ni ngiaga excitement no ndakinya haria ekarega tondu wona wagia na excitement o block hakiri-ini done ndukona orgasm na ndukamenya ona nduka enjoy sex yo ndukamenya niki kiu so yagirwo ni gukorwo ifuatitwo excitement yagirwo ni gufuatwo na iwengi ya gurugu pasugu nigetha umuthie mukinya handu hetagwo plateau nigetha ru mugeru ni ni uyu je haha so meciria maku ni ubati kumahariria kwanja reke njokere ringi reke tucokere ringi undu uyu na nguse ndaugite hiria twa video ria twaugaga mutaratara wa kuonana kimwiri na ngikwa mwirori ndumionete ucoke haria wone mutaratara wa kuonana kimwiri twaugire horo wa 5 senses uhoro wa sex ndukoragwo wi physical uhoro wa sex ithu nzi tuciraga ni physical undu uria percentage ria nene ni hakiri tondu na physical yaku ingikorwo ona kiga kia muthuri kirugamite uguo kirugamite hakiri ciake cithie nokwe handu hau na ngitinda hau koguo ikoragwo more psychological unfortunately he mutumia kicunji kiria kinene few ni psychological more than it is tondu na mutumia angikorwo psychological atari prepared ginya discharge diumaga angikorwo psychological atari prepared koguo angikorwo hakiri ciake na ciume gitwaragwo ni utendero twaragwo ni utendero so psychologically no muhaka hakorwo na nigetha mundu age orgasm ona andu aingi aria matari magia orgasm ni tondu matiri metikiria hakiri ciao ku relax ko just yani kwerekereria ndi haha riu ndi wothe yes na hangikorwo hena trust issues na mu partner waku hangikorwo hena issues muma nacio there is a very high possibility gutigukorwo na orgasm angikorwo hati na communication na nira twaugire tire ya gutinda ukimuria angamathiko ni macerirwo ngaki wajiriria tandu merana gatia angamwe megukitwo na mwiharia gatagati shwani that is not communication ungikorwo mutari na maundu macio mothe psychologically ginya physically thia ugakora undu na higa mwagena sex to just for the sake of having it na eventually mutumia alikorwo ni atuika dry kana muthuri ni akinya handu anoga so ndenda gusisitiza ati undu uyu ti wa physical it is psychological and physical sawa haya nitwakinya riu nitwagia na excitement na nitwakinya haria wona wathie mwike undu ringi agikorwo mutumia ucio ni araigua ruo ringi hena vaginal dryness ni araigua ruo tonda sumba ndirakiona gwa gutenderera akinyaga handu aka block ndangihota guthie kugia na orgasm agikorwo mutumia ucio ena maundu mangi marigiceirie maundu mangi makoragwo ringi marehetwo ni ringi henda wanyuaga citumaga cicenjagia hormones ciake to hindi yo kurabatara aige mirigo yothe thikando augeru ni niuyu na giko ni giki na ndirenda gukinyanira gathurumundu no mu hau werekereirie wega werekereirie kindu gia gatatu kiria kihingagiriria andu aingi ni tondu hau amietereirie u ukaoga zimu wiku hana atia iri hihi ndiri turaiguire mugina kana na karo makiugatiri agazi riu turamicaragia ndiu no ngicaria kindu muno ndukionaga so just relax ako ni guka sawa ako ndi guka it is okay
horo cio wa ni ura tuonaga ura twaragia hindi twaragia horo wa thuri atiri kwa thuri metikitie kuhura atiri ko ni kwarateithia na no gukorwo mwendwa wake ndarenda arenda kahora. So don't be in a rush, tiga ko, just don't force it. The more you look for it, the more ekura. Kindu gia kana gituhingagiriria ukona utatari kugia orgasm ni nginya mirire itu. Tondu tugire atiriri orgasm ri irehagwo ni thakame gucera direction iri ifati gucera nigetha relax muscles icio nigetha si relax nigetha uge angigikorwo mwiri waku ihurite giko thiini waku angikorwo mwiri waku andu aingi muno angikorwo wina toxins nyingi muno riu ndiragita giko ya kitugite toxins angikorwo unogereire fatigue no angikorwo we overweight no uhota kuremwo no ukorwo ndurahota thakame gucera ikinyanire gathurumundu tondu gathurumundu gaka gakinyagwo ni thabari ya guthie ikinya gwa ikinya ni ngimere twarugaga kahora mai matheruke utwarithitio exactly tiga ihenya tugire nginya uigwe ya gamba tiga ihenya bas yuga na yarekia rora ngimeo yarekia gweka icoka gathi aya undu uria fani thiini wa orgasm mundurume athi agena orgasm kwina no ti hingo ciothe educate agea na orgasm ona hau kino ngwenda kurini atiriri Karo mundurume ri guita kuo neo orgasm. Well, yes, to ni relaxaga muscles, not hingo ciothe relaxaga muscles ciothe. No kuhindi angithie akinyanire handu aigue muscles ciothe ni ciarekania no ndanaita. You get? The same way he mutumia na nigugutariria the different types of orgasm cia thiini wa mutumia no to muhaka akorwo na kindu giitika kioneka mundurume kwina ngirajiriria ati ni arenda gu force ni arenda girlfriend yake asquit usquit ni guruta he andu marutaga mai maingi maumaga mageciria nginya ni mathugumo maraita but that is a form of orgasm ni tukumitaririo tugithiaga na mbere so mundurume tuthiage hau ni ihenya ndiramenya na he mwirori rogo aikatagie kinya hau neikinya no reke twambe tuthio kahora so mundurume he hindi angithi akore ni relaxire ni relax na ndanaihota kugia na ejaculation but it is so easy for a man to ne ku ejaculate. Now the funny thing mundurume ni twarikia tugire wambagia excitement twathie twagi climax twathie plateau riu ni akinya orgasm ni wa mutumia ni ikaraga yake ni ikaraga mundurume yukaga pa na thutha wa in between mutumia no age orgasm ithatu mundurume atari aragio na imwe angikorwo well prepared ithatu citagwo multi orgasms atake twambe tukehe mundurume ni getha tuthihe mutumia ri mundurume ri akinya hau reactaga atia riu well kwe o mundu akiri ruria reactaga ndu kwina aria makiugaga mbu kwera ngai ndakogeithia kana amundu akoragwo na njira ciake no ni undu utangihota gu control for ukigeithia ngai ndakogeithia ni Ibrahim twinake haha kwa haha na ni ndio no ndungi kwi aria kwi angijiguaga ati ni hindi niguo mapromisaga mundu uria mamwendete makamwira maundu macio mothe angikorwo ni mundu wake menake na ni amwendete na ni atuite ucio niwe gukire na mundu reaction no the way yo ikaine na andu ingi moi ni ati ni ejaculate riu akauga ni arikia hindi ya mundurume ejaculate athia stage afatarite ihinda ringi iraihu kwina andu mathiaga ndagika ingi 20 atari arokira ringi kwi ungi ukagira ario thiini kwi ungi ungeni na ogeswimu ko uguo ngai akuongerera hinya kwina atumia ndirenda kwira hena atumia maranjuririe maranjira atiri ni muthuri wakwa ikaraga kuraihu na okari twathie rimwe ri aita rimwe ri akandakanjaririe ringi nginya rucio tondu no gukorwo uguo niguo mumbi wake na ndikwenda wambie gwiciria tondu kiria kirauraga muno relationships nyingire twina mistrust nyingi muno already kaundu kanini gagikika ungiaranjiriria atiriri ni mundurume uranjiriria ati aruta wira na nja acoka muciiri ati riria makomire na mutumia akaigwa ati kata kianenehire gukira uria kiaringa muno agecia kwi andu maigagira kuo ati amwirire atiriri ati he andu maigagira ati araiguire nitakiregeru so I'm thinking how so kwina mistrust nyingi muno so ndikwenda mundu ecirie so mundurume no kuriganite na mwiri wa mundu kuriganite na irio iria riaga kuriganite na age ya mundu kwi mundu aita rimwe no etereire thiko ingi igiri tangiukira ringi na kwi ungi egukira immediately na kwi ungi ekunina mathaa meri okire kwi ungi nake no makacunge hinya tocio kwi ungi nake no makacunge angorote arikie nigetha okire riu age na hinya ungi
Rĩu mũtino ũkaga rĩrĩ angĩkorwo mũtumia ũyũ ndekũrĩkĩtie ciake ciothe hau niho danger yũkaga tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru thĩinĩ wa thĩ na nĩngũkwĩra nĩngwĩraga maingĩ ta mũtumia sexually frustrated ta kĩnjĩra gũthiaga ndakwĩra mũtumia nĩ athiaga 13 to 51 seconds o rĩrĩa sekondi ya 10 rĩ umutigithire gatagati ureciria mutumia ucio ekate riu tukeru mundu meno tutarie nginya uria akorwo akiria ati nigetha hote ukorwo ikinya hauo. Let's come to now a woman. Yes. So atumia igere kwina atumia ingi muno mata experience aga orgasm na hena athuri maranjuriria ati tungimenya atia mutumia ucio ni agia na orgasm. Unfortunately kwina utangimenya na ndungimenya tondu no to fake ithe no dareke no ni fake ya fake but there are some signs and indications utangimiss tondu riria orgasm ya mutumia roka the original orgasm wa mbere thakame yo yanjagia gucera miena ire te gubatie gucera aka relax ndakwira kindu kia mbere gitumaga breast ciake ci soften breast icio cigakorwo ciene cianjia gu soften kwe ingi nipo ihithaga haya ikihitha na thiini gukuringana mundu no irugame kana ihithe na thiini riu ni ndakwira ni thakame ranjia gucera riu ni mwire ni uranjia kuhinguka no rathaitha hakiri nacio cihinguke so kurathie ugikaga atia ni guthi ukirekagiriri na riu mutino ukaga atiriri mutumia no athi no igwa ndakwira mutumia athia kahora koguo symptom ni cioka ngoro ni anjia kuhura na hinya ni athiete aririkane mburi ndanoha no guthirathiraga no kurikia rikagia ndathia through the whole process of orgasm. Process ya orgasm ya mutumia it is you must be very patient with her, very patient. Number 2 no mwaka akorwo hingukiire ngoro mundu ucio menake ungikorwo ta hingukiire ungikorwo ta uterekereire mundu waku ta makandungigia orgasm na ndukagea no ngithio tungane na mundu ria werekereria Jesus we boiga atiriri dade Gai iga juraga gai ndutige okagerikio okaremwo tondu ni werekereria he mundu ucio so orgasm ya mutumia ndauga atiriri ithia through process you need to be very very patient, extremely patient. Number 3 wana wakorwo we patient nake ukorwo ukimwa appreciate tugire appreciation affection affection appreciation and attention umuthikiririe we mundu wake koguo ndirauga muthuri no muhaka amenye mundu ucio wake hega process igakagathiaga atia no muhaka wambe umenye okorwo uma excited umuteithie ku excite we as men tuko tugiciria atiriri we wira waku wahutia mutumia waku immediately fati kuingira kau uguo then what is the process ya kumiki mundu uyu hege okojiguaga ati athuri maikagio uguo that is the process ndakwiriria atiriri ati mutumia hana rikoria thitima na kagio kahora wanjagia rucini akoni uramenya hwaini ni urienda uhoro uyu kana kanjira tondu no makomuharirie kahora tondu ithu it is more in the mind mutumia ni hindi ena cia ringi na tuge amwe mena ciana ni mareciria unge biacara-ini mutumia ena maundu maingi nikio ona mutumia ni arongithia ni aratumana ni ararairia no we ndungihota mutumia na maundu maingi marathie through so you have to prepare them but unfortunately nayo ni topic ingi tugukorwo nayo na ndese no tukumihutia society nayo ni erire mutumia ati sex yake so atumia metikitie ni uru areka kana no muhaka thaithwo kana no muhaka hakwo kana no muhaka arihwo no there are people who are like there ni hikitio no arenda ni mutumia waku no athaithwo ahakwo ekwate because it's aracia ni guteithia araguteithia mwiroreria korwo we mutumia na wiciragia ni guteithia urateithia ucio mwinake sorry tondu we ni we uraga ni ndatuire itua ndeta Karo your health coach uhoro uyu ni ndirikenagira ni ngai ndikuyaria uhoro uyu ni wakwa ni ndiyarie njuge taika tasoko uguo no ndigakira ringi ndeci ndungikira wiciria ati ni mundu ucio ngiurateithia no horo wa self haria YouTube ni yakwa ya githungu ni ndina segment ndiranjiriire reto ya self love act ya mbere ya self love ni kwamba kumenya undu ucio ureka ni undu waku na muthuri waku ona agiuka gugu ona we nduraendi akwira tondu we ni arenda no
ndungigetua ati riu hau ati ni favor amwika ti favor atumia kai mutendaga ona inyui riu ni society tondu hau niho mateigaga unfortunately society ri niyo yatuire andu na ni tubatie gucenjia mentality yo tondu ndu uyu ti wa mundu umwe na uratuika wona wage na mentality yo gutuika ugutura na vaginal dryness ugutura na ma infections utaramenya ni mana kugutura menete ginya mundu ucio wakinya handu ugathama bedroom ni uronire message ile turerwo atumia maroya mirigo magathama magathie bedroom wengi tondu matirenda gwika atia matirenda guikarania na muthuru wake ndakamuhutie so tutuite sex ni favor eka mundu ucio ngi kana tutuite sex ni ya muthuri ati muthuri no we urenda we wikaraga ogwe atumiga matirenda oni mahio ni Jesu ndi wa Jesu karigwa atiri aragire kuikio ni Jesu niki muthuri ngaranjiria atiriri mutumia wakwa ni guthambia kuu gutura guthambagia na rere ciana na ndamuhutia njiraga ni wanje wa Jesu ni akikio ni Jesu korwo ndendete mundu wa guthambia mamafua ni ingiahikirie korwo ndendaga mundu wa guciara tu twarikia guciara ni ungiathire korwo ndendaga kurugirwo tu ndecia ni ngiari ya mukawa no kiria gia kurehire gwakwa ni ukwendo ni ndeto eno na nie ndire guku ndikaraga no ranjirie uguo ni pastor by the way na ti maheni ati wendari karaga riera-ini ikara guku thi na mabataro meho hena maundu tu ndarikanire muthuri ucio anjaririe ndarikanire uria meraga mwiroreri giiko giaku gikugwa na ngai aturia na Jesu atigwa rio Jesu atigwa rio ngai aria kuria rugongo maririkanagia uguo riu ri hena uturia atiri mutumia no agie process ithatu niguo process ino mutumia Kenya plateau tugire ni atwika excitement riu ni hindio ni ahutio nerves ciake ni ciukirire ni arahuka ni wi ucio yes riu ni ciukirire na no muhako muteithie kwarahura nerves icio makiria nerves ni ciarahukire riu gikoni gia Kenya na ni wahota gukiria mutumia orgasm ciumaga kundu different riu no ya gatatu ri ni getha tuthie taku uguo haya ukianira ni oro ndetero ri jagadi mutumia orgasm ya mutumia ri nao gikwalire ruta mutumia ni igniteagwo ni maundu different kwi iria ikoragwo ignitetwo ni clitoris riu itagwo diuria itagwo na gikuyu no iniri nerves ciacio iria ignitwo kuma that part rimwe no koreo haha njohero-ini by kuga iyo kahau ukaigwa association nicio cia relax icio ukaigwa ha mugongo ni wa ukirekereria kagiririo kwe Jesu ithe tongire abatuini no koina no haleluya ure kegwire uro wagirire ginya naruta mewani ngone wega akigwa so ri hena ukaigwa riu ni mugongo wake hinguka tugira twi muscles nyingi mugongo orahinguka ro hati uraigwa wahinguka kaiga Jesu riu hindo no werekereria riu wahinguka na riu uma kahora no uhinguke kahora kana ukihinguke wone mundu ucio ni athie biu haya immediately na kwina andu maringikaga ni tondu angigia multi iria ndikwirire citagwo multi orgasm na ni turathie ho ungigia imwe igire ithatu inya cio ugithirire hinya no muscles cithiraga biu angi ni ku vibrate vibrator karoga ogi ndarahota kwaria no ndarahota ikara uguo tu ni aigua takuire depending haya hengi yumaga handu hetagwo G-spot G-spot ni handu ngai ekirire handu hena hau thiini handu ti mundu wothe umenyaga haria hari na riu kiu ni githomo kingi different gia kumenyithia mundu haria ri ni getha gacabi kau ni gacabi gacaragio ni andu mati andu othe mahotaga gwika atia guka hebora twako itego gathurua njira o mundu ni gacabi ka mutumia ni bati kumenya haria kari exactly gacabi kau gakoke hithite handu na hau thiini na kau riria wakamenya riu ni uiguaga mbu na thande na ndukaya na ndu ciothe na ke au ni ho mutamburaga kauga niwe munene wakwa mwathi wakwa ikorio kwenda nani so mutumia hau iguaga atia riu ndingihota gutariria ona ndungihota gutariria heangi matua nginya matokageria undore na mata ukaigwa mata ni mathirire maithori ringi ni maitikire ni haratuyaga njuraga ngai ogana ndararia akite uguo tu ni athire ni akurire maitho ni athire no ni ndurastaga 13 to 51 seconds depending on hedewe era ukurira ide ona ngimurie kundoi ona ngimurie ndangikwariria so nikio ona ringi mundu arikia angarite akamba kunywa mai
ucio ndu tangihota ku fake ucio ndu tangihota ku fake haya orgasm yo henge ikoragwo uterus ni itumaga ignitaga uterus ukaigua guku riu kahinguka na thi henere hinguraga kwenda gucia kwenda mirango itatu ya G-spot uiguaga yamba ta mutwe gacoka ringi uraigua kindu wahinguka kuma thi nginya kuguru haya iwe ngira hingura mugongo iwe ngihinguraga na guku thi na guku thi ku kuma njohero kaigua masosi ciothe ni cia relax nginya twara twa maguru okay ukoya maguru igo relax ugakoma kwe ungi nake ni ku vibrate gukuringana na mundu uri ombitwo but he mutumia ndakoragwo assured ati akugea orgasm ihana atia niwe umenye mundu no ugie na icio multiples cause ihana atia ni kukuringana we uri muhariirie ni gukuringana na we uria erekereirie ni gukuringana na ona vaginal dryness yake kana ni jeheru no mwaka gikorwo wet nigetha kungigathi uguo wothe ukuringana na uria inyu muraigua na murieri kwi mundu ngigea nginya thutha wa second ngigi ukengi thutha wa second ngigi ukengi angikorwo mundu waku ni ukota guthikiriria mutire na ihenya ti gutengerania muratengerania kwi mundu giaga multiple orgasms kwi ungigia squirting iyo gugira akaita mai makaingiha magabaga getaga fountain no hende bara yumako maumaga ona ku thina matikome mathugumo andu ingi macege ni guthuma ti mathugumo ni mai ni ki discharge kiaga kihana mai uguo riu na wathuri ingire na no nyende hindi ararekereria uguo araigua atia ngai ngai Uda akorire athuri angi ati ni menda mundu wothe age ti mundu wothe hongihota gu squid ti mundu wothe uguo nigo it's a process na nikuringana na mwiri wa mundu koguo ti kuga ati tondu ndina squid riu kuga ati ndona ndeithia no ni njui ati athuri ni mangikatuma mundu wa squid ni aiguaga hiro muno tondu ni arutete riu ni G-spot riu aingirite arathie gacabini karia na agakaruta akahingura mundu eko uguo reko akwirekereirie na agakweneanira yes na ndu cio ni wikika nginya kuri andu akuru ni urona nginya message ire turandikirwo nginya mundu ina miaka 50 no age ni agikorwo ni ahingukite na akehingura yes ni mathina mariku kuretwo gitungana matumia marakwira megie kana ringi andu ni magakwira horo wigie orgasm tungibatara uko tukimatariria muno atumia ri first of all athuri mena thina wa gukorwo premature ejaculation ni akinya oriria hura hodi aita ona ndajiti undu arigwa aigwathi atia premature ejaculation na ni iragia riu muno nginya atumia tondu mutumia ucio atigagwo frustrated nake muthuri agatigwo emenete so ni turarora muno horo cio premature ejaculation na nijue ni tukuona show ya kwariria horo cio but in the meantime no maybe no gugwetere ngwira ati premature ejaculation ni rehagwo nginya ni hinya wa mwiri hinya wa mwiri waku na nikio twina indo tungiria haha teno uitire ashawaganda no eretwo prunus africana ni mwiri ni no itagwo maka indo icio cie ithatu cie hamwe cicokagi cihea mundurume hinya na akahota gwika atia ku prevent premature ejaculation sawa haya premature ejaculation ni kuga atiri to ni itana ihenya ningi ni muscles cia haha cia relax na ihenya gukira uria cibatie tu haha niho muthuri abatie gwikera twetaga Kegel exercise no ndikana ndago Kegel ya ukanyita ukarekereria Kegel ti atumia tu Kegel ni teithagia mundurume nigetha ahote amenyire muscles ciake kunyita na kurekia ona mundurume ni abatie nigetha ndakarekerie na ihenya tondu rikane ejaculation ikoragwo a natural process ya kurekereria aya kindu kingi ungika na premature ejaculation ni guteithiriria hakiri ciaku tugire kindu no wa hakiri wire tiga ihenya wite kamucamanio wire karanja gutiri kundu turathie reke twike atia relax the mind so rucio ni mundurume iyo ni challenge imwe ndirairwo haria thuri na hena ngiru challenge yake ria prolonged ejaculation kwe hindi ningi ingikara riu nginya iguthio ungiruo na akaigua ruo na ndaraita na ndararikia that is now prolonged ejaculation and it ends up being very painful for the partner and for themselves sawa so iyo nayo ni roragwo ru ni undu iyo ni more of psychological iyo no tuthondekire na kimeciria haya na haria atumia ri ni ndiragia muno vaginal dryness iyo ni atumia maokaga kwira ni hikitio na ni menyendete muthuru wakwa piu no ni ndaremirwo athi kuhutia jigu wako magara jigu na dimuthuire I'm just having vaginal dryness so first of all rigi mutumia ucio na kindu kira trigger muno kira gitiga kia mbere ni family planning methods hena family planning methods citumaga mundu naturally atuike dry haya number 2 ni age
rĩngĩ nĩ hĩndĩ arathi through menopause. Number 3 nĩ overweight, angĩkorwo wĩ mũtungu mũno no ũkorwo ũtarĩ nayo. Number 4 no akorwo nĩ hĩndĩ arathi nĩ twaugua ũhoro wa menopause. Number 4 nĩ akorwo rĩngĩ nĩ aranyua ndawa cia sukari, cia hypertension, antidepressants, ndawa mĩthemba mĩingĩ. So maũndũ ta macio nĩmo mareha macũngagĩrĩria vaginal dryness. And the fifth one and the last one, angĩkorwo hakiri ciake citirĩ settled. Good. Rĩu rĩ in most marriages rĩ Karona haha nĩho tũkũingĩra nĩgetha tũhote gũkorwo andũ mahote gũkorwo maki-enjoy sex. Ũngĩona most maybe women kana men, mũndũ nĩ frustrated na mũthuri wake nĩ amwĩtirie mbeca na ndanamũnengera. Kwĩna mũndũ ũngĩ frustrated tondũ rĩngĩ nĩonia mũndũrũme wake rĩngĩ nĩ amũnyitire agĩ-cheat. Kwĩna mũndũ ũngĩ ningĩ mũndũrũme wake kuma rĩrĩa maingĩ relationship-inĩ ndakoragwo eho. Andũ acio rakĩrĩ rĩ, they are not going to enjoy itunda rĩrĩa wendo. So how do we tungĩhota atĩa kwarĩria andũ nĩgetha makorwo magĩcenjia nĩgetha mũtumia ũyũ ona akorwo kĩmũndũ gĩkĩ ndarakĩenda rĩ ahote ku enjoy sex because she is in marriage. Yes. And most of the women arĩa me thĩinĩ wa marriages ona kũringana na message iria ũkoretwo ũkĩandĩkĩrwo na iria tũkoretwo tũkĩandĩkĩrwo, they are not enjoying. Ona matiũĩ ku enjoy nĩ kuga na we na nũrĩga gũtuania atĩrĩrĩ ũkona atĩ mũtumia ũcio kana mũndũrũme ũcio rĩ ona akorwo ndarakĩnĩ mũtumia ũyũ angĩthiĩ kwa neighbor ũrĩa tũigaga rĩ ũraigua nĩwe ithe wa na ndohio nginya ũragie haiya na nĩ mũndũ ũrĩa. So that's mean psychologically no nginya mũndũ mũreka nake gĩko gĩkĩ rĩ mũkorwo nĩ mũiguithanĩte na mũiyũkanĩtie. But in marriages, in most marriages, issue ya mũthuri na mũtumia gũkorwo makĩiguithania na makĩenda na gĩko gĩkĩ rĩ is very difficult. How can you advise married people especially mũthuri na mũtumia arĩa maratwĩrorera? Gũcokera maũndũ maigana merĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wamo. Wa mbere nĩ atĩ mũno ithuĩ atumia wona mũtumia ahika etuaga ariganagĩrwo kairĩtu karĩa rĩ ariganagĩrwo nĩ ũrĩa he kaũndũ ekĩte ndiũkanĩrwo iskimuga nĩkĩ wanyendeire he mũndũ inĩte ta njĩra nĩkĩ wanyendeire ndĩkĩmenyagĩrĩre ndiũ nũ inĩte rwĩmbo rũu but he kĩndũ kĩonetwo nũ inĩte ũguo nĩ Betty Bayo ndingĩmenya nũ yani he kĩndũ mũthuri ũcio he kĩndũ onete wakinya kũrĩa rĩ wariganĩirwo mama makairĩtu karĩa gathondekaga kacwĩrĩ kairĩtu karĩa keroraga kĩraga skati gakuhĩ wakinya kauga ndĩratwĩkira mũtumia nguo gakaraiha na rĩngĩ mũthuri wa kwendete gakuhĩ turari na mũtumia ũngĩ na njĩra atĩrĩrĩ niĩ ndĩna kĩeha mũno tũkĩmenyana ahikĩte kĩndũ 17 years akanjĩra nĩ kĩhiko gĩkĩ nĩ kĩritũ mũno nĩ kĩanemire ngĩmũria nĩkĩ mũthuri wakwa agũragĩra nguo nguhĩ na niĩ ndiendaga niĩ ũmenye ndĩ mũtumia wa CWA njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩkĩra nguo ndaihu ndamũria tahorera mũthuri ũcio thia ndukaga kũrehera nguo nguhĩ koguo ũrega gwĩkĩra nĩkĩ niĩ ndĩ wa kanitha ngakĩngĩmũria we mũthuri ũcio agĩkũrehera rĩ nĩ kĩrĩa kĩmũkenagia na we nginya ona rĩrĩa weheanire kũrĩ we ona Bible ĩragwo atĩrĩrĩ we ndũrĩ waku wewe thĩtiguo thĩ we ndũthia mohiki na we MC wa mohiki ona kwĩragwo atĩrĩrĩ wĩragwo atĩ we ndũngĩathĩra mwĩrĩ waku you do not have right about that body angĩkorwo arenda kau gakuhĩ ndwĩkĩre na kwanza we na mũnyaka arathi ndukaga kũgũrĩra gakũrehera ndiũ no rĩrĩa etĩkĩrire gwĩka ũguo maũndũ marĩa atũire etete kĩhiko-inĩ gĩake mũthuri wake ambirie kũmũhe akĩnjĩra he Karona nĩ ũrandeithirie tondũ rĩrĩ niĩ ndĩrĩte ndengeretie kaũndũ kumbe no niĩ tu ndehingagĩrĩria maũndũ maya kwĩna atumia maretua njĩtĩkĩrie ndĩmete bongorara wore nĩwe mũkubafu tondũ rĩrĩ mũthuri waku manama nĩ ũĩ kĩrĩa endete na we nginya we mwene nĩ ũĩ kĩrĩa endete no wĩkaga the opposite nĩ tondũ wa kĩ wa society no so who is society in your marriage on in fact na topic iria tu discuss na nitugwetho na mũtungatĩri nĩgetha church and sex yes because most of the women atĩ nĩ ahonoku o matirenda kũhutia andũ mekugate rĩu ngake no society no we rĩrĩa waumire kwanyu ũkĩoya mĩrigo ũgĩthiĩ kwĩ mũthuri ũcio weheanire nginya mwĩrĩ waku na angĩkorwo ũrathiĩ kũu atĩ rĩu we nĩwe wa Kristo na Kristo onae ndĩreciria atĩrĩrĩ ira he mũndũ ndaririkana kwanja hena kĩũria ndĩroririe ira ndĩracoka ndĩreciria atĩrĩrĩ Ngai na Ngai nĩ mũmbire Ngai ti mũmbi na niwe mwene indo ciothe iria twendete na nĩ tũmũtungataga hĩndĩ ĩrĩa Ibrahimu na Sara mendaga mwana ũkũrũ-inĩ wao rĩ ndangĩakĩrire mwana ũcio na Holy Spirit Ngai nĩ akĩrĩ ũguo no aigire na marĩ akũrũ akiuga ndamũrano akiuga na mĩaka igana Ibrahimu ona na mĩaka igana ringa Sara nĩgĩ atĩa no ndĩreciria ũhoro ũcio ira ndĩreciria Ngai nĩ Ngai he can't contradict himself na ndangĩkorwo arĩ mũkĩgu atĩ ndoĩ atĩ Sara na Ibrahimu nĩ akũrũ rĩu ithuĩ tũratua atĩrĩrĩ niĩ ndĩ na mĩaka 50 we tũikarĩte kĩhiko-inĩ mĩaka mĩingĩ niĩ ndingĩikara na mũthuri ũcio niĩ kũringania ngoretwo ndĩ wa Jesũ na niĩ ndenda gũikara harĩ Jesũ ndikwenda gwĩthũkia Ngai ndarĩ mũkĩgu Hana aheirwo Samueli mũkũrũ Ngai ndamwĩkĩrire na roho mũtheru
no mwe tu wekirirwo Maria muthe na hari na gitumi koguo Ngai ti mukigu na ni amenyaga Ibrahimu ni mukuru koguo ni Ibrahimu ni ari mabataro koguo ni amenyaga Zakaria ni ari kwera miaka yothe thondeka muthuri waku kauga ngiuria atiriri ndiragia ati aiko andu aya mari na miaka na itena miaka igana imwe no maramunda nari mundu wa miaka 50 araiga akije riu nike ngakuba tamaka ohoro ucio na nie reke ngwire ni ndi ha ndi mwaririria wa andu nie message ici tureha message iria twerwo ndi mwaririria wa muthuri ucio undumite na mutumia ucio na thuri aingi ni marahura thimu makanja karo katari tugugikinya handu tugacarie na kuunja tondu riri itarakiona na ndona ari ndi na conditions iria njikirirwo so nikio ndamwita kubafu na mutumia mugi niwe wakaga mucii wake nake mutumia kirimu autharagia na moko make riu kwina maratharia na moko na kanua na kundu kungi tutagutinda riu nijo ni tukuya na riri na discussion niyo na nijo tugwetho na mutungatiri na ithui ho we discuss nigetha tuone atiriri uhoro uyu wa kanitha ati andu aya mahonokirio tondu nijo ikona kwina andu marakwira tocio na mutungatiri ugukwira ati mutumia wake ri eciragia no maundu maiguru tu nigetha tuote gukorwo tugikwamura micii ino ekwamite nigetha andu aya othe maigire thiini wakinya gwaku mucii ukaenjoy no wakinya kanitha-ini ukerekeria kwiroho mutheru kwe mahinda ma ona he mutungatiri nyendete muno ugaga nie reke ndimwire nie ndi pastor na ne hunjagia no ndakinya gwakwa ndire pastor njitagwo muthuri woyo na koguo ndakinya andungate ta muthuri wake na giko-ini kiri ari ti kuga Ngai ndakoragwo ho na tutiko tumuigite kando ari o hau koguo tiga gutua tiriu ati tondu ndi muthuri ndi na mabataro so kindu kia na ni undu wa topic yo uga na ni ngwenda hindi tugakona topic yo twariririe riri na young couples acio ni aria akuru tukwaragia horo wao young couples na muno ithui kanitha-ini ni turaruta wira mwega ni twikaga kindu gitagwo pre-marital counseling no pre-marital counseling ya twikire kindu kiandikitwo ati ni undu wandikitwo thoma ugeka no tutiraga andu ma ni ndirakwirire ni uronire tugitumi ni uronire tukirwo ni couples ta 5 kana 6 o hindi they are newlyweds no gutiri mundu wa merire maya uhoro wa sex gutiri mundu wa merire ginya best couple wao da merire sex riu acio mathire magikora o muthenya riu ni magire ironda to mareciria uguo niguo kihiko kia bati gukorwo guti mundu wa maikathie afu na mandikagirwo makirwa atiriri kindu kia mbere communication ona hena mutumia aranjira atiriri ni ndirathire seminar o hindi urarambiririe communication ni ndiroima seminar iyo what is communication ni kumundana kihikanio ni kumundana na kumundana gukona process ukona tumaguta turanunga wega ukona ga chocolate murarianira ndikena guku yes ugekira na ku mukanungia bedroom iyo niyo tureta communication ya kwamba tutekwaria tuhuthire ciiko twarikia ciiko tuhuthire kanua twarikia kanua ru tuthio nduyu turingane kwanurana koguo ni ndiraigua atiriri ni turabatiĩ gwika pre-marital counseling ino ria yandikitwo ritie kwandikwo ibuku-ini muno aria maraheana to ni moyo horo na andu ingi ni rona young couples to mathire na expectations ndiki angimonete movie-ini mara expect uguo monete movie-ini niguo megukora kamwico biũ ri tondu ndona mathani matutengeretie ri no twae ku discuss no ni gwenda ukorwo wina in mind kwina andu there are people who are not enjoying marriage koguo ni ta muthuri na mutumia marikania mutumia ringi agathie kunyonga maniki aige na ni maratwira uguo they are saying so yes na tikuigirirwo ni maratwira uguo niki tondu riri nake muthuri okire agithii na ihenya na guterema na ki na guthie we ni uratugaga selfishness there is a lot of selfishness thini wa marriages kana thini wa relationships tondu mundu arenda arikie hake umiathie ndona consider mundu ucio ungi so kwina atumia marasafa kwina aria maraigwa matiramenda na kwina angi nao ni marenda no matirahingi no ririkane ndakwirire atiri mutumia muno ihinda ria miaka 35 to 40 libido yake koragwo iguru ihinda riu ungikorwo nake we nduramuhingiria athia gucaria maundu mangi ma kwihingiria gikeno giki so we need to stop being selfish so ni selfishness na lack of communication selfishness lack of communication number 3 kwaga kwirora wega angikorwo nduriaga wega wathi kuria uraki expect kuruta kuhinya ndungihota kuruta hinya ucio wothe wiki heho ni heho so twambe twirora na nikio ithu tuhana nigetha tuhingie maundu macio tari no ni itagwo simos ikoragwo hari iria-ini ni rona thondeka maundu maingi muno ndirahe atumia ino ni mutendero gutendera ndakwira nacio cuma ithogothe iria ingi mwana muthinio ni mwago mutendero ndira atumia atiriri mahake happy vagina mathondeke uria methondekaga uthio matithondeke na guku ange maranjirie ndiraki haka nikira ni murwaru we hakaga uthio tondu we murwaru no
we need to take na nikio tu haha nigetha tukona conversation as live as it is. Na tuina massage oil. Massage oil. What kumire twali mwene kuri umari mutigiteithanie ndu massage ndu kumoyana kanunge wega ha hena chocolate chocolate utarora it boosts endorphins and feel endorphin ta wedoi yes na feel good hormones tutigarire gwitwa bongorara tutige ndungithi kuhanda ndungiaga kuhanda kindu cokeretere ni ukagetha nigetha uhande no makorime weherie tiri weherie ngothe ucoke uhande nigetha uitiririe mai wikire fertilizer nigetha irio cikure because of time ni to conclude okuga ate tukirikirie horo wa orgasm nigetha mundu wothe just conclude it well njire mwiroreri witu mutumia gutire kindu Ngai yombire githaka thiini wa thi ta kindu gitagwo orgasm gutire kindu ona ndingihota gutariria nyorona ndaigua yani kogwo angikorwo fiu we how my sister na ndui orgasm ino turari uhoro wayo niki nikabongitikira tuthome hamwe nigetha ukagia na ku experience maundu ma guku thi to ndiretikia matuini kuria tugathie tutigakorwo na maundu ma na guku thi twaigirwo twina maundu ma guku thi orgasm ti waganu orgasm ti kindu kiuru it is the most beautiful thing that God created orgasm niwe kuheaga skin gathaka ukaigua goraigwo nginya ukaigua we muthaka ni tondu wa orgasm ungi relax wiragwo nginya ina health benefits mugongo waku gutura pole ndukaririkana na ona ndara marenda gukuria hips mukanjariria munjurie orgasm wikaga atia na hips ni ngirikiriria ndirenda gukwira ni thengiu muno twi haha na nigetha tugutungate twi haha nigetha twarie maundu maya angikorwo ni ukwenda kumenya makiria mohoro wa indo ici na uria tungiteithia muthuri mutumia nigetha akorwo ena uhoti wa gukorwo agikinyanira thiini wa orgasm nyandikira message na tukahurire thimu ndaguthaitha nyandikira message 0711 621563 thi haria Facebook YouTube Instagram Caro your health coach na nigetha tukorwo tukiaraniria ni hingo ciothe ningenagio niwe ngakenio ni kwirorera gwaku ngakenio ni feedback yaku na tutigucoka kwaria na coded language yo turauga na ngugi ati communication no turiaragio uria kuri na turia honoku na Ngai ario Ngai. Thank you muno ni gutondu wa gutwirorera muthenya wa umuthi. That was so wonderful. Na gwiciria andu no tuguthi tukwaria ndeto makinya andu matuike ukorwo makimenya because most of us on idun turabatara guthondeka no ni gataga ko ni kambitie kunyiha. Exactly ginyoka ugicenjetie ngothi yaku ndio ndiracenjia ni ndamurano ginya maundu magirire na ni ne njoi ngora Ngai na maitho eni ugakimwona na maitho tani uraruta wira wake ni ngauora na maitho uguo tugeithania nake anjire ngugi ndo andungatire wikuria guku thi kemuoyo na ndigugutiga uguo reke wow gaka kandikitwo Caro your health coach rejuvenating the nature beam. Yes. Wow, this is beautiful. Mwirori wako, let's go to YouTube channel ya Caro. The support that you have given us. Subscribe, watch shows yake na ukorwo kimucomment nigetha gutigira ati ni twa mu support nigetha hota ukorwo ikinya andu ari ingi na kwina andu ingi na aragia githungu betha kuria njaragia ya mundu ranyandikira arauga Ngai wage koyo na githungu you are totally different. Andu monaga andu mutira moe mundu urarie ko andu mationa atagihota kwaria githungu. Ni njaragia githungu ke ona githweli na language ingi nyingi ni njaragia. That is so good. Thank you so much. Na mundu no meguthi na beko makiagirira. Yes. Thank you tugagucokeria ngatho cia mwanya ni tondu wa gutwana hamwe na ithui atari nganja ngoro citu nikenete muno hinde tuguthi na beko tugikwariria ngagucokeria ngatho cia mwanya tondu wa guthi na mbere na gukorwo gitu support na ni meko akonete na product ici ciothe no ukorwo gikinyira Caro nigetha ukorwo wi nacio nigetha gutigira ati utoro waku ni wathi na mbere ukorwo gicenjia na maundu maku ni mathi na mbere ukorwo makiagirira tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa kugia na kanya ga gutwirorera ngwiraga hingo ciothe all the support that you have given us direct yo to the way Caro your health coach to support to subscribe nigetha gutigira no twako tukimunyitira na njira yerekereire na nigetha no korwo no kigene indo icio nigetha ukorwo utoro waku githi na mbe ukorwo gicenjia ithu tugatukwaria uria kuri tukwirema tuikare tugikwaragiria nigetha gutigira ati utoro waku no wathi na mbe ukorwo kigacira. Number 2 aiko ni ukenetio thini wa tafarire no tiga gwitikira kumiwatch wiki ariria mundu ari atumie nzako athuri nzako maikirie link ino nigetha makorwo makiona ma subscribe nigetha gutigira ni twathi na mbe uko tukimari na njira yerekereire. Number 2 angikorwo wina undu ngienda gutwira no record na video kanini just record yourself 1 minute or 3 second or 5 second or 10 minutes we record you tuikirie no ikirie Caro kana ujikirie this is my number 0710
281552 no jikirie video kana wikirie Karo your health coach ni cigukorwo ciuka nigetha gutigirira ati ni twako tugitwana na njira ire yerekirie ngai akurathime na gwike wega handu-ini ha Karo your health coach gukwira atiri thina wega ona tigwona wega ona raria thayo itikagiria tukonana ni togo wakara James Mubui wa Bare ya Marigo ni wega.